ya Murang'a. Ndako geithia muno hwaini wa umuthi na ndako nyita ogeni thini wa mohoro maitu ma Inooro Hwaini okuria guothe ungikorwo riri twaria kwa ni Windrose Wagwe memerekia bitu na ruthimirwa shikoni wageri wa masharia na tukiambiriria mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga ni ashimanite na makiria matungatiri ngirigire ya dini cia kiroho akimoria gukamuikiria kura githurano ni twerekeire. Odinga ugete kanitha iri na itemi inene ari kunyitithania Kenya na kuhujia thayo makiria riri twerekeire githurano-ini kinene. Masiwadia wa Muriithi ni urahingura mohoro maya na ripoti ino. Nekigomano kiria gicokaniriirie makiria mabunja ngirigire kuma dini itiganite cia kiroho kaunti-ini ya Kiambu makigenerwo ni mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga na mutirithia wake Martha Karua akimoria gukamunyita mbaru githurano-ini twerekeire. But what you're doing is very important for this country because you pray for peace and you also pray for unity and harmony among our people. Odinga ogete kioneki giake kia ngwataniro ya Azimio la Umoja no takire gia kanitha igia gucokaniriria muingi na kubunja thayo. This is the thing that and that's the reason why we came up with the idea of Azimio la Umoja, to unite the people of Kenya, bring them together, because we cannot be able to attain the dreams of the founding fathers of our country unless you unite our people. Agitariria wirutiri wake bari gutungatira muingi wa bururi mutirithia wa Odinga Martha Karua atariirie Odinga ta mundu utari mwiyendo na muoroto wake muturire-ini wake ukoretwo kururira iboto cia muingi akiuria abunjia ya maige ari maroka kuboya kura ratirini niguo mamathure na ugi. His Excellency Right Honorable Raila Amolo Odinga ni Mkenya mzalendo ambaye amepigania haki za Wakenya bila kurudi nyuma. Awe ndani ya serikali awe nje, hakuna kitu ingine amefanya maisha yake ni kupigania haki za Wakenya. Nataka kumkumbusha ya kwamba anaweka Wakenya mbele, mengine yote nyuma. Mwadiki mukaru ministry-ini yogitiri Karaja Kibisho ugite gikino gicunje kia atongoria ari marugamireire mamilioni ma Kenya ari makoretwo makibeo ndumiriri ni thirikari njira cia kugacirithia thayo matura-ini. Nikio riu tuga tondu andu aya tariu aya meguku muthenya wa Sande magakijira andu milioni 3 unge mahe uhoro wa civic education uria kungikorwo na thayo no uria mangikorwo magitwara meciria ma andu wega megukinyira andu milioni 3 na nikio riu ari undu wa bata ukorwo tukidiru nao niguo uhoro uyu wa thayo na ithurano njega iria ciguka iria thirikari riu ikorwo credible ukoro kinyiria andu othe niguo matige kuikaraga na guoya. Gatagati-ini ka maundu maria abunjia ya muriti thirikari kumekira ni bamwe na kubeo wiyathi wa kubunja baria bothe mangienda mabeo taito cia migunda kuona kanitha imwe cikarire migunda itari na taito undu umwe na gutamburikana ni thirikari na gukorwo itari-ini ria kugayagekia bururi. Twakirana na itu twina thina ni undu na ciana citu ni itagwo iremba cia thukuru na tiguo watho ugite na twaiguanira ni maguthora undu ucio. Mahinda ma campaign ni makuhiriirie na ni mekwambiriria very soon na ithui ta makanithari tura advocate gukorwo kwina thayo. Kiria turahimiza ithui ta kanitha ni uhoro wa thayo despite chama kirora cagura despite ni munene rukura cagura. Na riri kithurano gitigete mieri 3 kibwarwa kuri abunjia ya ni gutigirira ndumiriri yao ya thayo ni akinyira muingi na arumiriri ao bandu maruma amuriri no ritharaita riria mangigita ngui nario. Ngiribotera Inooro TV de kaunti-ini ya Kiambu jetago Masi wadia wa Muriithi. Ngwataniro ya Kenya Kwanza ni tafanĩtie kĩgomano na anyititemi sekta-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu. Anyititemi kuma sekta-inĩ 20 ni meiturũrĩire na makĩandĩkithia marĩa mangĩenda gũkahingirio nĩ thirikari ya William Ruto angĩgathurwo. Charles Gikunga wa Kariuki ena ũhoro makĩria.
Nĩ kĩgomano gĩkinyĩtio nĩ anyiti itemi ngũrani kaunti-inĩ yothe ya Kiambu makĩenda kwĩrutũrũra mathĩna na moritũ marĩa mageragĩra makĩruta mawĩra mao, makĩendekithia ũrĩa mangĩenda gũgekĩrwo angĩkorwo ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ ĩkaiyũkia ũhotani. We hope and pray to see industries like Butter Shoe Company here in Limuru supporting our livestock farmers as it did in years. Arĩmi a kahũa na macani ũndũ na ng'ombe cia iria makĩendekithia kũgũithĩrio thogora wa fertilizer na thogora wa irio cia mahiũ ũndũ na kũheo ngombo cia kũmahotithia kũrĩma wega. Bei ya maziwa imekuwa chini sana. Tunanunua chakula kilo moja shilingi 50 ilhali maziwa tunanunuliwa shilingi 45. Unapata kwamba kuna wakatel ama mabwenyenye ambao wameshikilia soko, wananunua 45, wanaenda wanauza 120. Nini tusipewe startup capital ya agricultural production ambayo nitapewa muda? Kama mimi ni mzalishaji wa chai, tunajua vizuri sana nitaanza kuvuna chai baada ya miaka 3. Kwa nini nianze kulipa next year? Na wahũri biacara makĩhoya kũheagwo ngombo iria itarĩ na njoherera nene na kũnyihĩrio magoti. Mtu akiingia ikagagi market nitamjengea mpaka lini? Until the end of my life. Ndio tutajengewa? Haiwezekani. Gũkũ na watongoria ngwatanĩro ĩno makĩranĩra ũrĩa mageka wona maiyũkia ũthamaki. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na nowe mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno akiuga marĩkia gũthiũrũrũka kaunti ciothe bũrũri-inĩ nĩ magekĩranĩra kĩrore na ngirimiti na aikari ao kaunti nĩguo gũgatigĩrĩra mendekithia maya nĩ mahingio. We do not want handouts. Tunataka access to cheap credit because these are very simple and doable things which we can achieve and which we can do if there is a will, not in a condition yemwe andwa itu matoge mageido todo gutiro ndo mugikuyu arenda katiguo todo mugikuyu ena mbeca niwe prime minister wake, and we will sign an agreement and a charter between us and the people of Kiambu County that these are the priorities. Tunaelewana? Because we want a commitment that we are going to deliver on these priorities. Gũkũ na watongoria arũmĩrĩri a ngwatanĩro ĩno makiuga cikaro ta ici nĩcio cikũgarũra mwathanĩre na kũhotithia a Kenya kũgĩa na mbeca mĩhuko na gũcokereria ũtonga wa bũrũri arĩ kĩo kĩoneki kĩa ngwatanĩro ĩno. Nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩhete mũingĩ wa kaunti ya Kiambu kwĩyaria na kwĩrutũrũra maũndũ marĩa mangĩenda gwĩkĩrwo nĩguo kwarahũra na gũkĩria mawĩra marĩa marutaga o mũthenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Ahũranĩri 11 a gĩturwa gĩa president nĩ meheretio kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ nĩ commission ya ithurano na mĩhaka IEBC thutha wa kwaga gũkinyanĩria ikĩro. Ahũranĩri aya matiatwarire marĩtwa ma atirithia ao ta ũrĩa commission ya IEBC yathanĩte ihinda rĩrĩa rĩabangĩtwo. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ mũikarĩri wa commission ĩno Wafula Chebukati ũrĩa warĩtie hĩndĩ ya mũcemanio wa ahũranĩri na arũmĩrĩri arĩa marahũranĩra gĩturwa gĩkĩ gĩa president ta ũrĩa Gathoni Wanjihia aratarĩria. Gĩikaro gĩkĩ gatagatĩ ga commission ya ithurano na mĩhaka ũndũ ũmwe na arĩa marahũranĩra gĩturwa gĩa president gĩtabanĩtio na muoroto wa gũthũrima kana ahũranĩri aya nĩ mahingĩtie mawatho marĩa mathĩtwo nĩ commission ĩno mbere yao kũneana maratathi mao gũgĩkinyeria tarĩki 6 mweri ũkĩte. Nĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ kũrĩa commission ya ithurano na mĩhaka yeheretie marĩtwa ma ahũranĩri 11 thutha wao kwaga kwanĩrĩra atirithania ao ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. They include both political party and independent, and they are automatically not going to participate if since they did not meet the requirement. Na ona gũtuĩka kũrĩ na amwe ya ahũranĩri gĩturwa gĩkĩ maugĩte nĩ gũkoretwo na ũritũ wa kuona thaini 48 iria mathĩtwo kũngania. Commission ĩno ĩtĩtĩrithĩtio ũyũ nĩ watho na no nginyagia ũrũmĩrĩrwo. And at one point when the requirement was finally communicated to us,
We then began to collect IDs. By then we needed more booklets, and your office said they didn't have more booklets. Use your powers to abolish some of these things so that we can also participate in this election freely. We have allowed them to submit what they have today and ensure that by the 25th of this month, they have complied with all the signatures. Gatakate karia mekinyetie moshomani uyu ni mutirithania wa mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka Andrew Sunkuli uria ukinyete guku handu-ini ha mutongoria uyu uria uri nja wa bururi hinda-ini riri. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Gathoni Wanjihia. Mwikwirwo munene wa njuragano na utambia wa dawa cia kugonithia ni eneanite kuri borithi ya DCI thutha wa kwaniririo ni arethanwo nake. Dennis Karani uria urekwirwo gutabania njuragano ya mwikwirwo ungi wa dawa icio Samuel Muvota kiumia githiro ni akanete wikinayo cia kiuga ndoe uria aragwetanio na njuragano iyo. Wabui wa Macharia ni aratariria. Muthenya wa gatano nirio maabitha uthuthuria marekereirie mbica ya Dennis Karani na kwanirira ni marethana nake ta mwikuirwo munene wa njuragano iria iriga kuhanika mwena wa Mirema Rwesambu kuria muhuri biashara Samuel Muvota arathirwo na akiuragwo ari ngari-ini yake. Na muthenya wa umuthi Karani eyumiria netwaro nginyagia ceceni-ini cia maabitha uthuthuria niguo gutheria ritwa riake, itua riria ugite ni thutha wa miario gatagati gake family ona wakiri wake. Ni rafiki tulikuwa na yeye, alikuja akanionyesha kwa simu, akanionyesha trade news, akanionyesha jina yangu akiwa ameshtuka sana. Mimi nikashtuka zaidi, nikashindwa what could be the reason as to why I'm trading. Kuangalia naona niko mimi ni suspect wa manda. Nikashindwa how. Karani ugite ni macemanitie maito meri na Muvota na ria muthiari ari mwaka-ini wa 2018 no na matianagia na ihinda ria miario mirikiru hamwe. Na kutoka hapo Muvota tumeonana na yeye tena last year March pale Kenyatta Road Hotel Icon. Nilimpata hapo kwa car wash. Mimi nikaingia kwa restaurant kwa sababu yeye hakuwa anatumia hizo vinywaji hizi hard beverages. So mimi nikaingia ndani nikamwacha kwa car wash. Nikitoka sikumpata. Kutoka hapo hatujai communicate. I've never had his contact from kutoka hiyo time tulionana. Sijaikuwa na hata contact yake. Kuringana na ripoti ya maabitha ya Karani na Muvota nio makoretwo magitongoria gikundi kia ekinae aria matunyaga andu mbeca na indo ingi thutha wa kumekirira dawa ngananie iria yuikaine ta mucere. Ndeto iria Karani areganite nayo akiuga we aguraga irio Busia akiendagia na hatiri handu mana corona thiriti ya biashara nake. Kwa sasa anafanya biashara ya brokerage ya Sirius Nakuru. Na coordinate na brokers kutoka Busia border kuniletea soya na uza Nakuru. Hatujai communicate ama tukafanya any business or anything to do with business or money rendering or anything of the sort. Hatujai fanya na yeye anything like that. So naona kwa media wameandika sijui tulikosania biashara. Alafu that's what regard to me murdering him, of which I don't know something of the sort. I don't know anything of the sort actually. Arahinyiriria we hatiri handu akuruhanite na kuragwo kwa Muvota ona kana agakorwo na matharaita kuria riu ahingiritwo ceceni-ini ya borithi ya Kasarani mbere ya kinyitio igoti-ini muthenya wa rucio. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wabui wa Macharia. Uthiite na mbere kwamukira mohoro ma Inooro Hwaini tukwamba kuhomuka ohani ndugathie kuraya ni turacokereria. Niaje? Ni kama unashanga kwa nini naangalia simu with so much focus